Makĩaria taũni-inĩ ya Keno, andũ aya ethĩ kuma ituri ngũrani cia Murang'a magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Mavich Njoroge marauga nĩ ihinda rĩa andũ ethĩ kwĩbarabaria na kwĩyumĩria kũhũranĩra iturwa ngũrani handũ ha hĩndĩ ciothe kũhũthĩkaga nĩ ateti hĩndĩ ĩyo ya ithurano. Na nĩkĩo ndeyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ niũkĩtio nĩ arutwo arĩa ngoretwo ngĩtongoria na youth a Murang'a County, ngorwo ngĩmatongoria kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩno nene ya Murang'a. Na kuona aingĩ ao no hĩndĩ mararĩkirie mathukuru, makiuga ĩyo nĩ ĩmwe ya njĩra ĩrĩa ĩngĩmahotithia ona kuona mĩeke makĩria ya mawĩra. Airĩtu twĩtĩkĩre kũrũgama itĩ, Gen Z tuoe kura, twĩna ũmwe witũ, tũgokĩra tene nĩguo tuhakikishe nĩ tuona itĩ icio. Kũrĩ aciari aitũ tũmwĩre kwa ihinda inene mũkoretwo mũgĩtũthurĩra atongoria, no rita rĩrĩ tũramwĩhoya mũtũthomithagie nĩgetha tũgethe mawĩra. Mawĩra mau nĩ magĩte, ithuĩ tũrenda mũtũhengere iturwa ici. Oho magĩthingata andũ ethĩ gũtigĩrĩra to kura moya ĩndĩ nĩ makaumĩra igana kwa igana gũgathurana. Tuko na kura na tutakula, tuko na kura na tuta kula, tuko na kura na tuta kula, na wenye hawajachukua bado tutachukua, kwa sababu ayuthi aingĩ makoretwo makĩaga kuoya kura nĩ gũkorwo tũtikoretwo na aitũ thĩinĩ wa ũhũranĩri wa iturwa ici. Nĩ ithuĩ majority ĩrĩa nene, na rita rĩrĩ come 2027 tũgakorwo tũkĩ occupy more than 40% of the seats iria ciĩ thĩinĩ wa MCA positions, MP positions. Wana youth kaingĩ na kaingĩ nĩ mahũthĩkaga na njĩra citarĩ njega, either kũ mobilize, kũ makaheo mbeca, marume atongoria arĩa angĩ, ma blog, meke maũndũ matabatiĩ. Ona ndĩ mũyuthi ũcio, no nĩ njugĩte cigana nĩ cigana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.